Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ o harĩa hothe uri karibu sana ni twaingĩra ikerekaria kerĩ rĩa tũgũkorwo na ũteti na ũtongoria na makĩria wa kũrĩa matũra-inĩ na rĩrĩa tũthiĩ mweko maginya kũrĩa mwena wa Gatũndũ South getha tũthiĩ nginya gĩcigo-inĩ kĩa wadi ĩtagwo kĩa Mwangi. Twakinya kũ kĩa Mwangi tũgũcemania na MCA wanyu wa gũthurĩra ũgwĩtwo Kũng'ũ Smart na tũkore maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũkũria na no ũikari wa matũra macio. No ndũmĩre kĩũria gĩaku nĩgetha ngoro agĩcokia namba itũ SMS ũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488 etagwo Kũng'ũ Smart na nĩ nyonaga na Kũng'ũ nyambe ngũgeithie kũhana atĩa rũcinĩ. Kwega muno. Good morning. Good morning to you. Ũhoro wa Gatũndũ. Gatũndũ nĩ kwega. Na kĩa Mwangi. Na kĩa Mwangi nĩ thayo mũingĩ. Ĩĩ. Nyambe ngũe kanyaga kawambe ũgeithie mwĩroreri. Thengio. Yes. Thengio muno gĩthĩnji. Mwĩroreri wa Inooro TV. Ceceni ĩhotanĩire. Nĩngwenda gũkũgeithia kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ marĩtwa makwa nĩ ũguo ndetwo Kũng'ũ Smart wa Wanjikũ. Njoroge kũrĩa gwitũ mananagia makanjĩta kanini kogĩ. Nĩ manjĩtaga. Na nĩ wega ngeithia andũ a kũu gwitũ Gatũndũ South. Andũ a kũrĩa kĩa Mwangi na arĩa othe mabuataga na andũ arĩa metĩkĩtie ũtongoria wakwa na ngũkinyĩria ngeithi cia andũ a mũbira a kũrĩa gwitũ na Gen Z ya kũrĩa kĩa Mwangi. Manjĩria ngũgeithia mũno na andũ ingĩ mũno mandũ mangeithi ona na Serian mũthigari ũrĩa mũrata witũ wa traffic na speaker witũ wa bunge Mheshimiwa Wakili Charles Diongo nĩ njĩra ngũgeithie na aruna akwa arĩa tũkĩrutaga nao wĩra kũrĩa bunge na nĩ maratwĩrorera. Speaker wanyu tumĩte nake gĩcagi kĩmwe kũrĩa kũrĩtagwo Ikino. Okay. Kũndũ kũmwe wacoka mũgeithie mũno. Nĩngũmũgeithia. Rĩu rĩ ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ by the way kumĩra twĩrĩgaine haha gũtiarĩ na mĩgomo ya Gen Z gũtiarĩ ndagwa ya gwetha kiugo Gen Z gũtionekete ũguo maũndũ mahana bũrũri we hĩndĩ ĩyo mĩeri ĩtatũ yahĩtũka kuma mweri wetandatũ June nginya hĩndĩ ĩno tũrĩ nĩkĩ wathoma ta mũndũ ũthurĩtwo na gĩbũrũri. Wa mbere reke njuge andũ acio makiumĩra nĩ maraumĩrĩte na kĩoneki kĩnene mũno. Gen Z. Na nĩ matũma atongoria mokire. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Nĩ matũma atongoria tũkire na tũmenye andũ arĩa mataramenyaga nĩkĩ mareka nĩkĩ matũmirwo nĩo gũthiĩ gwĩka. Rĩu nĩ manjĩtie kũmenya nĩkĩ mareka na nĩkĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka. Na rĩu nĩ twanjĩtie kuona ũgarũrũku. Ona ũngĩrora debate cia atongoria amwe nĩ ũkuona andũ rĩu nĩ manjĩtie gũcenjia na kũrora maũndũ hihi na njĩra ĩngĩ ona gũtuĩka ruti yothe kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno nginya ũhoro wa kwĩhũra gĩthũri na andũ kuonaga kaĩ makinyire na nĩ gũtũma matũmirwo wĩra na ũhoro ũcio wa kũrumana nĩ kũrarumanagwo mũno na nĩ ngũthiĩ na mbere na kwĩra atongoria mamenye andũ acio nĩ aingĩ mũno. Gen Z andũ acio nĩ maramenya ũrĩa mareka nĩ andũ athomu na nĩ andũ marahota gũthuthuria maũndũ na makamenya na magathugunda makamenya ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo. Nĩguo. Na we wita mũtongoria binafsi nĩkĩ kĩngĩ wathoma? Nĩ ndathoma ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa okorwo nĩ bills tũrahĩtũkia kũrĩa bunge. Nĩ ndathoma ũhoro wa kũgeria gũthaĩrĩra kana gwĩciria na kwĩkĩra iratũ-inĩ cia Wanjikũ hĩndĩ ĩrĩa tũragĩteta kũrĩa bunge kana hĩndĩ ĩrĩa hihi tũraheo platforms cia kwaria na ngamenya ũhoro wa gũcagũra ciugo ũrĩa tũinĩirwo nĩ Mũigai wa Njoroge rwĩmbo rũrĩa ainaga atĩ atongoria nĩ wega kunagĩra kanua ithĩgĩ. Ũngĩkona no warie kiugo na kĩage mwĩhoko kaba ũtumie kanua gaku wĩkirĩre kimi. Rĩu mũrĩ atongoria jeshi ramwĩra atĩ ũhoro wa ũrĩa maũndũ marahanĩka nginya mabũrũri nĩ kwĩruta rĩu deputy president nenda kĩrĩma kĩnyitane nĩ ũrona nginya kũrĩa kwa Ruto nake he andũ ararehire mũng'ethanĩro thĩinĩ wa thirikari. Jeshi rĩu mũraria na tonyue mũkuhagĩria jeshi kũrĩa thĩ ramwĩra atĩ maũndũ-inĩ macio. Nĩ marona ũhinga mũingĩ mũno na niĩ hakwa nĩ njũĩ na nĩ ndĩrona nĩ ũhinga. Nĩ tũkorwo na ũhinga mũingĩ mũno na twarora thĩinĩ wa national politics nyambĩte rĩu kuma rĩu county kidogo njarie rĩu cia national. Kwĩna ũhinga mũingĩ mũno ũngĩrora maũndũ marĩa jeshi ĩyo yerĩirwo ũhoro wa kwĩrĩrwo mawĩra kũrekwo mũgarũ na ũrĩa andũ aya merĩirwo na andũ aya marĩ na mwĩhoko mũnene mũno na thirikari ĩno. Ithuothe nĩ twamenyaga atĩ thirikari ĩno yoya ũtongoria kwĩ maũndũ maingĩ mũno megũkorwo makĩoneka. Ũhoro wa mawĩra ũhoro wa nĩ tũrona ũhoro wa nginya ũhoro wa school fees nginya thĩinĩ wa university nginya andũ arĩa marenda gũthoma nĩ mararemwo nĩ gũthoma. So andũ acio marĩ ona ruo mena ruo na matirĩ maraiganĩra biũ. Na kĩrĩa ngĩũria waiga rĩu ũhinga wĩ ũtongoria-inĩ kana atongoria? Nĩ atongoria. Ũhinga rĩu gũkorwo atĩ kĩrĩa andũ merĩrwo tikio maraneo.
Yeah. Taruwe waingirite na kiama gia Kabogo. Yes, kiama gitagwo Tujibebe wa Kenya Party. Tujibebe wa Kenya. Kiama kiria gigukorwo tugukorwo tukirirukia Mount Kenya ni tuguyukiria ni turagiukiria na tugukorwo tugithiuruka Mount Kenya na bururi wothe kwendia manifesto itu ya Tujibebe wa Kenya. Tujibebe wa Kenya Party. Tondu kuga ati ni tukuitwo muno kahinda karaihu. Riu ni kahinda gaitu riu twikue Tujibebe. Riu ni mugukorwo mwena wa Kenya Kwanza kana muguthi mwena Azimio kana muguthi kithienyu. Riu ithu tuguthi mwena uria riu Wanjiku ari. Ithu tu mwena uria Wanjiku ari. Hena ciuria Akenya mareyuria uhoro cio wa uteti wa ciama. Oro ni uteti wa ciama wathi atia ukiurora. Ni horo muritu kuona ati ni tuthiaga tugakora ati ni turareherwo wave ya kiama na tukaga gukorwo tuthuthuritie wega uhoro wa ciama. 2017 ndarugamite 2017 na ngigwa giti nominations ya 20 cia Jubilee na ngiuga ringi ni ndigathie ndikenda uhoro wa ciama wa wave kihuhukanio kiu ngiuga ni kiama kia UDA tondu ni ndetagwo ni ciama-ini ciothe UDA ngiuga ndiguthie tondu ni ndonaga kwina uhinga hypocrisy yari ku nyingi muno ngiuga ni reke thina kiama giki ndirona na ndathoma manifesto ya kiama kiu ngiona no ni tugutwarana nayo na njokeria andu akia mwangi ngatho muno tondu matiarorire kiama manjagurire nie de na kiama kia Tujibebe riria andu aingi aria twina nginya kuria bunge macaguritwo na kiama kia UDA. Haya nitwarikicio ciĩgie kiria maundu ma taru ni raigua gugituika uhoro wa kunyitana ta kirima kuiga ni kuranyitana kirima ni gikunyitana. What do you think about that? Tondu rimukoni mukore ningi matrix ya kiama kingi kiugia Tujibebe wa Kenya na gikashegwo he kiama kiria ekunyithania bururi kana Mount Kenya nakio ningi kuria ndirigwite nake Moses Kuria ni wakwa nyuga tondu South na ningi kuria andu angi na ukionjire no araiga goguo tura tadaria kurigana understanding ya kurona bururi ugethi ate makiria Mount Kenya. Yes. Hena bata ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ tũraria gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya gũkorwo atĩ tuige maũndũ maingĩ kando tuige kwĩenda kando tu focus na tũrore atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ tũkũrũtwara kũ rũciũ rwitũ rũhana atĩa ona okorwo ti rwitũ rĩ rũciũ rwa ciana citũ rĩ tũgũthiĩ tũhana atĩa tũkorwo atĩ gũcokanĩrĩra gwitũ gũtiracokanĩrĩra nĩ tondũ wa mũndũ kĩũmbe turacokanira ni tondu wa ithuĩ turi ithuothe umuthi uyu ni tuonaga na ni turonire hau kabere andu makigeria gukirira deputy president uria twinake andu magethondeka gakurufu keho karia karahura atongoria aria angi na to deputy president uhuragwo ni tuonete atongoria ingi muno aria marageria kwiyukiriria gicigo giki gitu kia Mount Kenya ati mundu ageria gukira uguo kumira ugakora ni kuhurura huru ni kunino ranino riu hena bata tunyitane ithuothe Mount Kenya tukorwo tukiaria mwari umwe hindi ya keki iragayo ona ithu tugakorwo ni turagairwo nigetha sikiario cia barabara cia maure tukiaria uhoro wa maundu maria mangi maendeleo maria turabatara ri tugakorwo ni turaiguika na wingi witu tondu tukiringi tutige kwirwo ati tutire ingi ndaiguire mutongoria ndaiguire akiaria akiuga ngane tukiritwa ngana kina ithu turi aingi muno na ni wega tukorwo twi hamwe ithuothe tukorwo tukiaria na mwari umwe. Rudira twambe tucoke kuria we mujumbe wa guthurwo kuria kaunti-ini ya Kiambu na ukoragwo kamiti-ini ya finance ya ugania wa beca kuria finance and economic planning ni munini wa muikariri gite kuratuka mumete 2.5 billion mugathie almost 5 billion. Yes, 4.7 billion 4.7 billion ni almost 5 kurigana haria mumete. Yes. Niki mureka, what are you doing? Gwiciria ithuĩ tukiruta wira witu wa oversight na especially twi kamiti ya finance ithuĩ kira twikaga ni mendekithia turehaga tukamatwarira the executive kuhetukira waziri wa finance na nitugeretie guthingathinga tumarima kuria mbeca ciuragira tondu county ino itu ona hau turi gukorwo ati ni twarogota 4.7 billion ni horo munene no ru ningi ati twina uhoti wa kurogota even close to 10 billion twahota gwika mikakati twina module twina system twinayo iria irakihuthika kurogota magoti ona gutwika iraruta wira na modules riu ni turenda kurehe module ingi ya kurogotaga mbeca cia approvals nigetha cikorwo cikirihwo na njira iria yagirire o ria urariha parking na maundu maria mangi iyo ni njira imwe ya gukorwo ati magoti maitu ni tugukorwo tukiongerera ungania
wa igoti na mbeca icio nĩ ciguka gũteithia andũ aitũ. Yes. No ti kĩndũ mũrongerera thogora. Gũtirĩ kĩndũ tuongereire thogora. Gũtirĩ kĩndũ tuongereire thogora, no gũkorwo rĩu mĩtaratara ĩrĩa rĩu twĩkĩrĩte nĩyo ĩyo ĩmwe ya maũndũ mau ndagweta, na nĩ tuonete ĩna umithio. Kuona atĩ tũtirĩ twarogota, gũtirĩ hĩndĩ kaunti ya Kiambu ĩrĩ yarogota makĩria ya 2.5 billion. No mwaka this financial year ĩrathirire 2023-2024 twarogotire 4.7. Na andũ maroya ũhoro ũcio atĩa a Kenya matirakĩuga rĩngĩ ta marahihinywo mũno kana kũrathiĩ atĩa? No nginya rĩngĩ na rĩngĩ kũngĩkorwo hihi na inegene, no nĩ kũrĩ andũ aingĩ majority nĩ marauga atĩ nĩ tũgeretie na nĩ tũrutĩte wĩra, na rĩu kĩrĩa marauga nĩ atĩ mbeca icio kũrogota, tondũ kũrogota nĩ ũndũ ũmwe na gũcirutithia wĩra nĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ũrĩa tũtigarĩtie nĩ kũ make sure atĩ mbeca ici tũrarogota nĩ tũrahota gũthondekera andũ mabarabara na nĩ tũrahota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe twereire mũikari wa Kiambu. Ndio tuingire nginya gwaku mũndũ wĩtagwo Kĩamwangi. Yes. Matũra ma gwaku wa mũguthuko ĩ gwaku? Wa mũguthuko ti gwakwa. Tondũ kũu nderwo njohi ndĩrathira. Kũu ndĩrathira. Wa mũguthuko nĩ wondi ĩtagwo Ng'enda. No nĩ gwacenjirio rĩtwa rĩu gwĩtagwo Exodus. Exodus. Nĩguo gwĩtagwo rĩu. Nĩ wondi ya Ng'enda. Gwĩtagwo Thama. Kandũ marathama. Ngwĩciria nĩ kwenda mendaga gũcenjia rĩtwa rĩu tondũ kuma tene ona ithuĩ tũrĩ o anini kũu nĩkuo gũtũraga kwendagĩrio njohi, kũu nĩkuo gũtũraga kũrugagĩrwo njohi, na tuonona arĩa managĩkorwo ho mbere amwe yao makĩgeria gũkĩhũrana na njohi ĩyo, na kwĩ ngurunga cikoragwo nginya na kũu Kĩanda kũrĩa andũ makoragwo mathiaga kwĩhitha na kũhitha njohi ciao. Rĩu ndĩenda he kũndũ kũgererwo kũndũ gwĩtagwo Karebu. Karebu ndĩ gwaku? Karebu ndĩ gwakwa nĩ itũra rĩrĩa nyumĩte. Nderwo nĩ mũndũ wĩtagwo nĩ Kamaster. Kamaster njĩra ngũgeithie o ũguo tunda na njĩra ũndũ ũngĩ. He barabara nderwo ĩtagwo ya Kariko, ĩrwo ina kavi mbaya sana. Kariko nĩkũ? Kĩriko kana nĩ Kariko? Nĩ Kĩriko. Kĩriko twĩre ũhoro wayo. Kĩriko nĩ kũrĩa gwĩtagwo kwa Mbare ya Kĩbathi. Nĩ ga stretch ga kĩndũ, it's about kĩndũ mita ta 400 only. Tiga bara kanene na kanyitĩte he handũ hena rami, rĩu nĩ bara ĩ mwena wa thutha, na bara ĩyo nĩ tũitĩte mahiga. Nĩ ndĩrahoete gavana material na itinga, nĩ twamenjete na tũgaita mahiga. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtie nĩ gũka rĩu kũharagania mahiga mau. Maybe tũrĩ o hau hihi no njĩre andũ a Kĩamwangi, tondũ nĩ tũrathondekire bara ĩrĩa ya kuma kwa Wayune, Jimmy Wayune mũtigaire gũthiĩ nginya harĩa thibitarĩ ya Ng'enda ĩrĩ. Kwĩna barabara ingĩ tũthondekete kũu na tũkarĩma nginya kũrĩa Kĩgaa. Kĩgaa nĩ tũrĩmĩte bara ya Kang'ang'ira na nĩ tũroka rĩu gũita mahiga twetereire material ciũke nĩgetha tũthondeke barabara citũ. Kĩraingĩra andũ tondũ tũbarabara twitũ twa gwitũ kũmwe ũkoraga andũ nĩ maumĩririe ngiri ciao mũno na gũtirĩ mũndũ takĩoĩ harĩa mũhaka wake ũrĩ. Koguo nĩ tũroka na surveyor, nĩ njĩtĩtie surveyor na nĩ tũgũkorwo tũgĩũka na surveyor nĩgetha eke mapping, pegging ya bara ikinyĩte, tũrutĩrwo bara citũ ciothe nĩgetha twatua gũcirĩma tũkarĩma na tũgathondeka ũndũ atĩ twathondeka rĩmwe rĩega rĩu twatigia gwĩkaga maintenance. He kũndũ nderwo ta njĩra ũhoro wa ECD iria ciĩ Kĩamwangi, tondũ ndatũmĩrwo nĩ mũndũ tũgĩcoke kuma Gatitũ. Yes. Last financial year gĩthĩnji nĩ wega njĩra mwĩroreri nĩ tũrathondekire ECD igĩrĩ. Ĩmwe tũramĩthondekire kũrĩa Gakunju Memorial na ĩngĩ tũramĩthondeka itũra rĩtagwo thukuru ĩtagwo Kagera Primary. Na ECD iria tũrathondeka ECD cia kĩrĩu, tũgathondeka PP1 na PP2, tũgathondeka office ya mwarimũ na store, tũgathondeka kĩoro gĩa kĩrĩu, kĩoro kĩega na tũkamahe mĩcuha. This financial year kũhetũkĩra kũlobby kũrĩa bunge nĩ ndĩramĩkire sure atĩ nĩ ndatigĩrĩra nĩ twaheo ECD 4 iria tũgwaka mwaka ũyũ na ciagĩrĩirwo nĩ kwanjia this month, na ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩka before December. Koguo nĩ tũraka kũrĩa Gatitũ. Thengiũ mũno Gĩcũkĩ, nĩ ndĩmũĩ mũno mũndũ ũcio na nĩ supporter wakwa, na nĩ tũrathondeka kũu kwao Gatitũ. Hena ECD tũrathondeka kũu, nĩ tũrathondeka thukuru ya Nembu, nĩ tũrathondeka kũndũ gwĩtagwo Mũtĩ Mũmũ na nĩ tũrathondeka thukuru wa Ng'enda. Ndĩrenda ũikare hau Nembu. Kanjĩra atĩrĩ Nembu nĩkĩ kũranagia barabara na nduka icio ciĩ barabara-inĩ? Handũ hanga he thĩna wa tenants na landlords. Nĩ hakoragwo na kĩrĩa tondũ ngwĩciria bara ĩgĩakwo ũngĩrora hau ũguo he handũ ũkiumĩra rĩu nĩgetha rĩu ũnyite ya barabara ya gũcoka na Ng'enda na ya gũthiĩ kũrĩa Kĩbicoi na ya gũthiĩ Mũtĩ Mũmũ. Mũtatĩ na he ĩngĩ ya gũcoka ningĩ na kũrĩa Kamĩitũ. Na nĩ kũrĩ ũrĩa ya gũcoka. Koguo he bara ita 4.
hena bara actually ni hana mutharaba hau one itugo hana mutharaba koguo waziri witu wa planning wa Kiambu aumite itura riakwa aumite wodi yakwa Salome muno mugeithia muno ningumugeithia muno ni akoretwo agituteithia muno na ni twariti nake horo ucio wa kumegeria kumenya uria hihi tungiteithika uhoro wa gusolve issue ya tondu koreka tandu kaimwe ciefara uhagathia ati kurigana what is your proposal we no mutongoria waku we no umite itura riu ngwiciria uria twagirwo ni gwika na proposal ni iria yakwa ndaheanite tutire tureka public participation tondu no nginya tugeka kira nyambite gwika ni kwamba gwikara thi na waziri tukageria kurora uria angituteithia ona kuri national government tondu ucio muno hino wage gukorwo ri horo muno wa county ni turabatara guoko kwa thirikari nene ni kuona ati farafara nyumba ici ci haha uguo kona-ini ri andu acio mangeherio macompensate ri tondu tukire na migunda mingi muno ya thirikari ri you know or even makirihwo ri ni guteithia muno itura riu ni itura ringi kura muno ingi kona kau ni koru muno baile umete na kama itoke wihiurie ri nigetha ucokena na guko ugucoka ukiganjo kana ugucoka guko uyu ni ucoka nako iyo ya guthi mutate riu ya guthi na kiga tiga mutate na kibicoi ino engi gucoka na kianda mundu acoka kuruta batia icoka ukaumira haria hetagwo ngenda ni ndahona riu ya gucoka uguo ri gakona kau akiri sharp muno na muno actually riu hindi yo narathi kumira hau ndukoragwo kiona ngari umita na guku kana rauma na koguo the only way ni kumenya uria andu acio mekweherio nyumba icio cieherio ciothe icio kona ihana tari riu karanda about kega nigetha tondu hau ni handu horu muno ona nduthi uria cikoragwo cikihetuka hau ringi na ringi nona hena ugwati munene muno nigora tabatu ikirito kude tumai mundu gwitwo Mheshimiwa Kongo Smart tugicokereria ntukwaria maundu maingi muno megie kuruta ndero horo wa kiriko ndero kundu kungi kuretwo riri iyo ya nebri wa cokia fara kuma kia mwangi farafara ya handu hetagwo ni marito manigo ni gota kunjira ria matamukagwo mamwe ndiramamenya no ndiro nginya kuria kurito gathungurire cang'ani nyingi muno ko tugucokeria turore maundu macio tugucokeria horo wa Njohi asante thini wa studio tuna mundu gwitwo Kongo Smart ni MCA wa kurito Kiamwangi ni imwe ya wadi ile ithondekete Gatundu South na Gatundu South rikiri kuria kundu gwitagwo Kiambu County tugucokeria ria kare gatari kuraya ndega muno ni ndu wa guthi na mbere wikarania na ithue waigua data mukaritwa ria kwa nyuru ndukamake no ndiririmenya ni nderu kundu kuretwo Kawandagu farafara ya Kawandagu ndonekirwo tananio tukwambiria nayo thini wa studio na Mheshimiwa Kongo Smart ni MCA wa kundu witagwo Kiamwangi koragwo kuria Gatundu South ndikiri Kiambu County nderu Kawandagu hena farafara yetwo Kawandagu ni Wandagu kana ni Wandagu Kiawandagu itura ria kiga kiga ni njwe ruanjira ritoine na nene ngurimenya kiga matikiriganitie na Kiamoria kiga niho hau niho area haria hari muhaka wa Kiamwangi na kundu gugwitwo Kiganjo riu ni rakirio farafara yo ati ni njuru muno fara yo ni njuru na ni wega tukaugaga uria kuri na ni ngwenda kumenyithia mwiroreri ati nitwacenjirie system twaingira twacagurwo governor Kimani wa Matangi ni acenjirie system ya uria farafara cirekagwo hau kabere kuona ati twathondekaga fara yanyitagwo ikaheo contractor umuthi ni unit cia county government tukoragwo nacio ukareherwo itinga ukareherwo material nigetha uthondeke fara na units ni hindi riu cirageria guthondekwo wega tondu hindi ria turaneirwo unit kuria gwitu Kiamwangi tutinahota guthondeka fara ciothe na ni hinya ukihote kuhutia fara ciothe na ni njiraga andu itu ati Kiamwangi ni njui twina thina muingi wa fara no gwi kundu tutangiringithanio nakuo gwi kundu kwina thina munene makiria wa fara kundu ta wodi etagwo Theta ni kuria Matangi no na fara ya Matangi na kuu thiini kwa Munana kwa Mheshimiwa Munana ni kundu kwina thina muingi wa fara no riu gwitu fara thina wa fara na niguo njiraga governor na department ya fara nie ndirabatara tu manengere turori manengere material manengere tu mweri umwe tu thondekere andu agwitu fara nginya turia tumefitete tuingi twa kuikira koguo horo wa fara yo kwina fara ingi ningi ta kuria Kigongo kwina farafara ya Kahunyo kwina farafara ya kuria gwitagwo Muto kwina farafara hetagwo handu hetagwo Kiangai no muthi no nguthi na kuhena mathiko mena hau na farafara nginya cia kuria Nembu
ona nebu kwina thina ucio wa barabara no ni tuguyuka nigetha tucithondeke ciothe maundu maria mothe tweririe andu no nginya tutigire ni twahingia he ndaraca ndero irorio he ndaraca irorio yago riri ya ciana cia ithingo ito ithingo kana ithingo withi cukuru wa Gakunju ithingo itura ri ithingo ritire wodi yakwa no tondu ri Gatundu no nginya tungiaria horo wa ithingo na njire andu ni tondu hena barabara iria yumite hare handu hetagwo Mboka ona muthi no ndithie Mboka hena mwiritu ututigite hau etagwo Wacuka kuma Mboka kuringa itura ria Karebu hena ndaraca turathondeka this financial year na ni wega gwetere mwiroreri ndaraca iria turathondeka kwina ndaraca yo ya kuringa kuma Mboka kuringa Karebu twina ndaraca turathondeka ya kuria handu hetagwo kuma Nebu kuringa thukuru etagwo Gitamayo twina ndaraca ingi turageria ku negotiate na ene mugunda itura ria kuma Nebu kuringa Gathage ni tondu wa ciana iria cithiaga thukuru haria Gathage twina ndaraca ingi tuguthondeka ya kuma itura ria Kagera kuringa kuria mukundu gwetagwo Mutate na twina ndaraca ingi riu iria igukorwo ndaraca nene iyo ni ndaraca nginya riringagirwo ni ngari tutungi na tutaraca tunini ino iringagirwo nginya ni ngari ni ya itura rigwitwo Mucang'ara kuringa kuria mwena wa Kagera na icio ni maundu maria twatete gwikira ndirahotire gutindika marekirwo budget-ini na noi kwiranira ni undu umwe na kuhingia ni undu ungi na riu thirikari uria turutaga wira no nginya utigirire ati kaundu kau ni gekirwo budget-ini wone na nikio nyi njugaga ati ni wega tukiranagira maundu maria turamenya ni tukuhota gwika maria tutekuhota gwika reke twambe tutige tukamaria hindi iria tukora ni gurakinyanira kuratika kana umikire mituru kana bumps haria na matawa barabara ino ya Kiganjo no na Hagathage primary na secondary undi mundu witwo Boniface Njuguna ngari ho nitengeraga muno na tambe unjiri atiriri umite na Gathage umite na K road umite na umite na Kamito ona kana Kimbo ukeru ikirukire gabara kau aito kau gatonyaga gatiraga guthie wa mugutho wabata haria kihuraga kona uke Gathage ri utana ithike Kiganjo gabara mundu atonyana kwa kamira kwa munene getagwo atia barabara icio cietagwo barabara etagwo cia mara moja etagwo ya Icaweri ni akuringa Icaweri ni etagwo ya kuringa Icaweri no riu ni nyitithanagio ya kwa Magemio ta etagwo kwa Magemio muthuru etagwo Magemio handu hakorwo na very sharp corner ndahona koguo hau naho ni hamwe ha kundu kuria turabatara kwaria uhoro wa mituru kana bumps uhoro wa bump icio na ni tugeretie kwandikira ruhonge rwa barabara uhoro wa Gathage hau hana kwira andu ingi muno hau Gathage ni turabatara bump hau ni turabatara bump ingi handu hetagwo Thorofea kuria Nebu ni turabatara bump hau waingira ru na gabarabara kau tondu nona nginya haria hekona na haria ha headman wa Karebu assistant chief etagwo munene hau naho ni turabatara bump na ruo gikuruka haria handu hegwitwo kwa Magemio ni turabatara bump ingi handu hetagwo haria ha Mucaina kia Mwangi utanakinya Kiganjo he handu hekonde ngi hau hana kwira andu ingi muno na tondu county ndikiraga bump ndigikoragwo twi muno ucio wa guthondeka maundu mau ni hotete gukinyira honge iria cigikoragwo cikiruta wira ucio na ni ndira expect ati ni tugukorwo tugikirwo bump icio wajira fare ni yakuringa Icaweri utige ya guthike Kiganjo wathike Kiganjo hanini watiga na Icaweri thiri gabara kage gaconyetwo gacoka nginya Nebu hau hathia hau kona-ini ikuno gwaku wodi yakwa kia Mwangi yumite wauma Kimbo waingira wahituka shamba cia wahituka demu ciothe cia Gandamia haria ukoraga T junction haria borithi marugamaga hau kuguo the ni kia Mwangi mwena ucio mwena ungi ni Juja ni Murera okay haya njira horo wa riri kuria kundu gwitwo Thara ri nasare ya Thara yatukire office ya sub chief no tuthondekero police na itigage kuringa kia Mwangi uhoro wa Thara ni horo koragwo wi moko-ini hena ciro koragwo ku kana maundu turageria tondu tutingithi tuthondeke kindu gicoke kirehe thina twina issue na uhoro wa taito ya mugunda ucio kuri andu maugaga ati mugunda ucio ni wao na nikio tutari turahota kwamba kumithondeka koguo hindi ria tukurikia uhoro ucio ni tuguka nigetha tuthondeke nathari iyo nigetha andu mati ona to nathari ni tweciragia uhoro wa guthondeka social hall hau ona no tweciragia ningi uhoro wa guthondeka dispensary hau itura ria Thara ina mbere ne ndaguthikiria tondu kireka rio no guranjira wega wa Mukenya haria ugitia uheni hanini ugo aja ihaha na he handu ndero atiriri ni watumaini wa Murera ira kunguni ya radio horo mwega o icio na thina thengio muno ni maito mutumia mwega muno haya basari tutiramiona
tondu kuri kwe matari makinyirwo ni basari ndio horo wa basari ko waririria atia no ndio gwete uhoro wa basari twaingira uguo maita maingi twaheanaga basari rita rimwe basari ria tuheanaga basari formu 400 hindi ria turaheana rita rimwe na hindi twetana kuheana basari ukoraga andu aria maroka kuhoya basari ni andu makiria 3,000 na hindi wina formu 400 riu uria twekire no uria twekaga gwitu Kiamwangi twacenjire system tuheanagira ofici-ini ya Kiamwangi na andu aria othe mokaga tuoyaga list mundu uria wonire rita ria mbere tukamwira rita ria keri areke uria utonire ambione tondu citikoragwo cikigana riu ningi tukamba kurora ningi andu aria mena mathina maingi muno tukarora ciana cia ndigwa hihi mutumia mukuru watigeirwo mwana ni mwari kana hihi ni murwe ciana icio ni tucirora muno na iria cina mawathe koguo aria matonire basari hindi wengi rita rini megukorwo makiona basari na twetereire tuhereherwo formu ni governor ni turehoka ati mweri uyu ni tugukorwo tukiheana basari itina ria mwisho mwaka uyu ni ukorwo rugamire kiria kamiti ya kana korwo kamiti ni ya public service na administration kundu maraiga matiraigua andu aku makiandikwo mawira guku county ni ya Kiambu gakoraga ati ugakora kugutiri na anake na iretu je ciaku ndirona wira county ni ndiye ndete ongemiuga atia that is true tondu kundu kuingi gutiri kurahota kuhinguka wega in fact county government ona ni kunyihanyihia rakorwo kumwe irakorwo ikigeria kunyihanyihia andu na kugeria kweheria andu aria mari ho ghost workers ni kurekwo uhoro wa kugeria andu aria mararitaya nigetha tuhote riu gwika kuya andu angi awira no ni gwenda kwira andu itu tondu andu akia Mwangi othe ona tungienda ona mandikwo matingikiandikwo othe kiria njiraga anake itu na iritu itu metikire twambe tuingire twike kothi cia moko na ni tukihanaga basari by the way tondu ndina TVET ndina hau hetagwo Gathunguri etagwo Gathaga Vocational Training Center na kwina kothi cirekwo ku cia moko iria turera andu metikire guthie ku register ku neo ni heanaga ciana ciothe gutiri mundu utaheagwo basari thini wa thukuru iyo koguo ni turera andu itu na twanake ona aciari itu aria twina oku macinani na hina marenda gwika kothi cia moko metikire maingire nigetha magie na kaundu mangikira na moko mao tondu maundu mawira ma twitaga ma white collar job kwaria ma matingiota kwandikwo othe no mundu angigea na gakothi gake kanini ni arihota gwika kaundu kari murehagira ciringi o muthenya no no turera andu manyitane mari ikundi anake acio ni ndiramanyitithania andu makaregister group tukamethera fundings na kwina group already ndina group 12 iria ci registered already na makarehe proposals ciao kuri office yakwa ya Kiamwangi haria thorofa ndirero thorofa no wahona haturaga nduma njuru ni turenda tawa ni undu wa security na murumbu yondu cio na ihenya please ona ndirege utanginya ritwa thorofa no niho ndakonda gweta horo wa bump hamwe ha kuria turabatara gwikira bump tondu ngari ni cihanyukaga muno hau thorofa na matura maria mangi twina mo Kiamwangi ni turaheirwo twina matawa tukwanjia gwikira this month matawa ma turarehire masola ni tuko tugikira matawa makiria ya matawa igana rimwe thini wa ward ya Kiamwangi kuma hau thorofa guthie nginya kunyitana na Nebu itura ria hau Nebu shopping center hau ni tugukorwo tugikira matawa ona kuria kungi guothe kuria kurabatarania matawa ni tugukorwo tugikira matawa maria twinamo masola na kira kiratuma twikira to propose kana to advise the governor gurehe matawa masola ni tondu wa bills cia thitima iria twarehagirwo county cigakorwo ni nyingi muno no riu twekira matawa ma ni mekuhota ni tukuhota ku reduce bills kana gu save besha iria cirathi mwena wa bills koguo mbeca icio cigukorwo cigika maundu mangi koguo andu acio ni mekugea na matawa ona kuria Mutimumu ni njui no riandikirwo hihi wira uhoro wa matawa Mutimumu no rirwo uhoro wa haria Kiamwangi center hau ni turekira matawa hau Thara ona hau no turekira tawa nginya haria hena andu hakona githii gia kahua ni tugukorwo tugikira matawa kundu guothe haya he mundu wa Kenani uria wari uhoro wa dispensary ya Thara na ino ndirero arajetho Pastor WLC ndinamenya ucio ni kuga atia Pastor WLC aranjira ni wacokia kiru kiuria kwendaga na ukimenya no ukamakora 2027 niguo haya igwe thanks mheshimiwa neta tungiciria uria tungigia na kiharo kia mubira kuria Karembu nigetha tuhote kunyita anake itu ni wega ni undu wa kiuria kiu na rimwe ni wega tukaroraga facts uria cikihana itura ria Karembu niho nyumite ni itura ria nyumite na tutire na mugunda tungita ati niguo ungikorwo na kiharo in fact andu aria anake hau haria mathiaga guthakira mubira mathiaga haria Gathunguri hau turaria horo waho Gathage
wauma utanakinya ngenda wauma gathaga utanaringa gacira kau ukuragia gaica werire he kiharo kinene gikoragwo hau kio ni kiharo gia thirikari kiharo kiria kingi twina kio kia muingi ni kuria Nembu kundu gwitagwo Rurie na ni kihurite mai na ni turemetwo ni twaremirwo ni uria mai mau meguthira otho twina expert aria marageria kuma drain nigetha kiharo kiu tugithondeke ringi nigetha na kitu mone gwa guthakagira kiharo Karembu ria ru kungikwo no hihi tugiire hihi na riciria ria kugura migunda andu aria mehau magitwenderia migunda nigetha tukihote gukorwo na kiharo na kiharo no na kuri uguo ni tukumenya uria tukugeria guteithia andu acio nigetha tuhote kumanyita ni ndathiete hau na ngamahe mibira iria mathakagira hau kiharo-ini gia thukuru no ru kaingi na kaingi ni ukoraga ati tondu ni thukuru he mathaa ringi mekugirio gugithakira hena kindu ndeyuria kundu gwaku Gatundu South na North ni mugiagwo muno ni njohi ndero nginya kuica ng'andire yathira muno na why we have a problem na juge ati the administration kuona ati kundu guku guothe twanandika tukauga tukareherwo report ya kuria guku na guku ni kurendio njohi taru ni ndathiete itura ritagwo Kigongo na tukihinga njohi ngeka public participation na andu makiuga ati tuhinge irabu icio ciothe itura riu rimwe riari na irabu 11 na nduka imwe gutiere na undu ungi koguo andu acio maturaga manyua njohi tukihinga irabu icio ciothe tugicoka riu tugika public participation ingi andu makiuga ati mahingurirwo ithatu and that is what we did koguo uhoro wa njohi ni turabatara ruhonge na ni twaritie nginya na county commissioner witu agererie gututeithiriria uria tukuhurana na njohi icio na twina our chiefs aria twinao hena aria marageria gukihurana na njohi muno na borithi citu tondu twina thina nginya na borithi citu amwe ni mathiaga kurogota mbeca kuri andu acio marendia njohi no horo wa njohi no nginya tukumithie piu na njira ciothe ni hindi turoreta kuhitukia alcoholic bill itu ya county government ni kuririkana ni turahegeria guthondeka watho uniform thina wa Mount Kenya koguo itu turorete kumihitukia na tuma haha ni ndamenya in the next 1 week or 2 weeks billion tugukorwo tumihitukitie nigetha ona ithu tuhote gukorwo na watho uria turirumagirira taru tuthia tukahinga irabu na aria marendia cang'ana ki no rakora andu acio aingi mathiaga igoti-ini makoya kotonda so magakorwo makioperate na kotonda na njohi icio ni njuru muno he tungi tucohi twendagio nginya ni andu a nduthi tukaa turehetwo ni nduthi tumaratathi njohi igatuika ati ni ironekana raithi muno ati mundu ena ciringi 100 mundu ena ciringi 50 ni muriu na ni urenda makadona andu ngi ni marenda gwitirwo ma MCA makwao tondu gakwina mathina maingi muno mathina ma uraririria ri ona ndero kugeje bathia ni kiruga wa thuku ari kuria Shinga na rajira uhoro wa kwariria maundu ma grassroots mana marahutia mwananchi mana nyuni muko mukwiriria mwananchi na njira nguri haya ndero nguria atiriri kumbe andu mamagiria njohi marathie bangi ati bangi ranyu tatiga guthomera uria yeru kuria kundu gwitagwo gitwe kwa Jemi wewe ndetagwo kwa Jemi gitwe bangi ni nyingi sana and our generation is dying oni mundu to karanja that is the truth no horo wa ende no ruturario horo wa njohi cia kurefia na maundu maria mangi no nginya twari horo wa nginya dawa cia kurefia tondu riu uguo maranyua bangi na makanyua riu nigukite riu nginya horo wa cindano ici cia gwitheca na he undu wa horo wa MCAs MCA niwe mundu uria ukoretwo akuhiriirie muno Wanjiku MCA ni urehagirwo mathina mothe ukaria ukerwo horo wa primary ukerwo horo wa secondary nginya mawira maria mari ma mubunge ma national government ithu ni tuko tukirehagirwo na nyuma makuhiriirie ni tumakuhiriirie koguo ni turabatara even civic education and also thirikari nene empower MCA tondu ucio niwe wi haria thi na nikio njugaga ni ngiaria horo wa hinga ni njugaga thirikari no ya mugathe William Ruto ni yagireirwo uria yauithiirie andu horo wa bottom up ni empower mundu uria wi haria thi nigetha tuhote gukinyia kiraniro kiria merire mama bogari na mundu ucio wa nduthi ri mundu uria matindaga na mama boga mundu uria matindaga na mundu wa nduthi ni MCA uria wi haria thi so ungiaga empower horo wa bottom up it's neither here nor there kiria kingi ndejaire kama guoke gwiko ndukuretwo gatwikira ne ndekirite ayekira gatwikira village yes na kuatia kuratika please talk about gatwikira village kakwena thina hana tia gatwikira ni itura riho ri hanire tari ariganeire na niturakigeria muno uria tungimateithia na njira ya kumathondekera barabara njira ya kumarehera matawa nigetha tuhurane na horo wa insecurity because there are issues of insecurity
koguo itura rĩa Gatwĩkĩro narĩo nĩ ngwenda kwĩra andũ akũu matiriganĩire twĩ nao na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Kamau Kongo Smart yaitaga atĩrĩ na andũ mamunanagia atĩrĩ kũrĩa kwao kanini kogi kanini kogi nĩguo njĩra andũ mamunanagia ona ndĩrarutire rwĩmbo he rwĩmbo ndĩrarutire rwa Villager ũngĩthiĩ YouTube wethe Villager by Kongo Smart na Villager nĩ twĩ no turauga gutire mundu tari kwao riu nie garugano gakwa no igua nie kanjeti itura ritagwo Karebu kuria maito itu mutigaire Milika Wanjuku ajiarĩire koguo o mundu ni akiri kwao nie village yakwa neyo mundu identify ritwa ria kuria imite yes kama ndu ngiaga kiuria kwe mundu witwa kanini kogi geithika ndagithika muno kama riu gukuria kiriko na andu kamaganda ikaigathira ni wagwa Kiambu ni murathondeka watho nyitane na tawa county iri ingi ini highlight ni taire kogo ni ta maundu mari kogo mureciria mugwikirira muno watho-ini wa njohi Kiambu maundu mari turenda gwikirira ni kugeria kunyihanyihia irabu kuria mashinani gukorwo ati ni twanyihanyihia nginya wine spirit iria cikiri kuo na uhoro wa gukorwo ati thukuru wi haha na kirabu kiraigwo haha mau ni maundu mamwe maria turenda kuhurana namo onoho ni turenda gwithondeka committees iria ciroraga uhoro wa njohi on ward level neguo yes no heani wa licenses naguo tugerie gwikira mitaratara ingi miegega ni tondu ni gukona ungumania mwingi muno thini wa heani wa licenses yes thika yatuika setiri ikuhutia Gatundu atia wa mbere ni gucokia ngatho muno ni tondu ari ciria riria governor arehire na ni turari nyita mbaru turi MCs othe guthondeka Thika City ituike smart city andu aingi a Gatundu ru ya rugongo na ya muhuro ni makoragwo na interest nyingi muno thini wa Thika koguo ni gukorwo igituteithia ithuĩ muno ni tondu kwina ikari aitu makoragwo kundu kuu ni gukorwo igituteithia ithuĩ tondu riu gwitu turi arimi turi hotaga kumeria indo citu tukahota kwenderia gucirehe thini wa the smart city na riu ningi ni gukorwo na mieke ya mawira tondu ni gukorwo na industrial parks kwina maundu maria mangi na ni turonire ta riu turari ira tugika public participation na governor kuria Thika ni kurathondekwo 60 kilometers cia barabara nigetha cigerie kuheria congestion ya area koragwo haria area Blue Post haria Jomoko na haria Gatito yes okay yata turekeria hau Kamau nigetha tabarĩra yake mũgĩkorwo gĩthiĩ na mbere no nĩ nderũngwĩre atĩrĩrĩ please Kamau and Njoroge and your producer tuitie mheshimiwa Caroline Wairimu Njoroge MCA wa Kigumo Ward Murang'a County ona kĩũria ciria irĩkũ cirorio andũ nĩ manjia gwĩtia rĩrĩ ma MCA mao tondũ na twero ũrĩa tũgwĩta wa mbere aretwo Caroline Wairimu wa Njoroge MCA wa Kigumo Ward andũ anyu nĩ maramwĩta mamu orio ciuria tondu security mbaya hapo town security mbaya mheshimiwa Karo wa Kigumo yes ni arendwo oke ku guku ni andu mamwita oke ku guku ona riri twitie tena pia PM Njoroge MCA Muridati ward Muridati uria wa kuria girigiri riu uyu Karo ri wa Kigumo ri oka ri ngakugurira cai ne ucio wa mundu gwitwa producer witetagwo Massenjero ni agũgũcaria na atakwita ukuja hapa ujibu maswali ya wananchi wa Kigumo. Thengi muno mundu gwitwa Kanini Kogi kana Kongo Smart MCA wako kuria kuritagwo Kiamwangi kuria Gatundu South Kiambu County na twakimwita mugaikara mugĩukaga ni njo ona wajita ringi no nguka no wega tukorwo tukiandiria aikaria a guku Kenya tondu matuhete wira nao matiri na thire witu ithuĩ ni twina thire wao ni tondu ni marikire wira wao mweri wa kanana riu ni wira witu tumarutire wira. Asante kama uga mundu rugamite no uga gohoro niguo na nie ndekio ya kugohoro ri ngunengera Kanini Kogi atwinire Villager tukugohoro na rwimbo ruwine rwimbo ruru inagwo rukero atiriri nie ndi Villager wa kuma Kiamwangi gwitu mananagia ngetwo Kanini Kogi ni kwenda Ngai na ndu ngaguranirio ati mundu ndaitaga githerio na ngithinja mburi nwerutwo kanua ni hongo cia Ngai gikuyu agitwira kumagwo ni gucokagwo wathi YouTube rwimbo ruru hau itago Villager by Kongo Smart kana Kanini by Kongo Smart na no erauga atiriri ati tiga ni icagi kenye ngiri muhoi wa irio ona thingira wa iregio tuirio ni gicagi no gukorirwo irio iria ireagwo kuo ihandagwo matu-inĩ itiumaga kĩna ngobu aya rĩu tana thikora cio kauga te demo Villager
Good morning. Thank you very much. Sawa sawa. Asante. Thank you.